Orengaga wa musina gikunyita ogani thiini wa tabarira ya guthuthuria kirira na ngoiga karibu sana mwiroreri na muthikiriria wakwa. Muthirirenda ndiamukirire email ranjiraga kana nitwagiye gukona ngwataniro na maroho ma andu aria makuire na ni urenda ku address ni tondu kiu ni kiuria kia bata muno na ni kiagiriire nigetha tuigue kiugo kia Ngai kiroiga atia uhoro wa maroho ma andu acio makuire. No tutari turaingira thiini wa kwambiriria guthuthuria uria kiugo kia Ngai kiroiga ni ingikuria witikire tunyitanire ni undu wa kuhoya nigetha Mwathani atuteithie na nigetha tugie na njere yagiriire ya kiuria kiu kia tuhoye. Origeni twagucokeria ngatho Jehova twakunenehia muno na twagutugiria twaruta wira waku ni wagiriire we Ngai wa aria mari muoyo we uturaga tene na tene wari kuo wikuo no gutura kuo twagutia na twakuria thiini wa tabarira ino twathi kwambiriria witikire gwituranira hamwe na ithui mihumo yaku tuhuhiririe Roho Mutheru na witikire kuoya giikarira giturwa kia ngwataniro ino nigetha maria tuguthuthuria tuko tuteithitio guthuthuria niwe nigetha tugie na njere yagiriire ni undu wa kugacirithia miturire itu ona ningi tutuike andu a gukenia amukira ngumo no goci tondu gwika mau mothe no kiriririe ni tondu twahoya na twamukira iguru ria gwitikia thiini wa Mwathani witu Jesu Kristo. Amen and amen and amen. No toguo waigua nda kwira mwiroreri na muthikiriria ati he kiuria girokire kiroria atiriri ithuĩ twĩ muoyo nĩ twagiye kugia ngwatanĩro na andũ acio matutigire either nĩ baba kana nĩ mami kana nĩ guka kana nĩ cũcũ kana nĩ mũrũ wa maitũ kana nĩ mwarĩ wa maitũ kana nĩ mama nĩ twagiye gũkorwo na ngwatanĩro nao. Maita maingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo wendo ũrĩa ũkoragwo ho na andũ aitũ. Ta rĩu for example aciari akwa wendo ũrĩa ndatũrĩte ndĩ naguo na nginya ona rĩu ngoro yakwa ya maririkana nĩ ĩkoragwo maiyũkĩtie mũno nĩ tũriganagĩrwo atĩ mũndũ anarĩkia gũkua ngwatanĩro ĩyo nĩ gũthira ĩthiraga na nĩkĩo ũkuona aciari thĩinĩ wa kiugo kia Ngai nĩ kia introduce ũndũ wa kuga atĩ mũciari atanakua acokanagĩrĩria ciana ciake agacirathima nĩ tondũ ũndũ ũrĩa kuma thĩ ĩno atamekĩire arĩkia gũthiĩ ndangĩhota kũmekĩra nĩ tondũ nĩ oima thĩ ya arĩa makoragwo na mĩĩrĩ nĩ aingĩra thĩ ya maroho na thĩ ya maroho tondũ nĩ amĩingĩra ndanamĩingĩra wa kuga athiĩ gũkora maroho marĩa mo nĩmo moigaga nĩ kwĩrwo thiĩ harĩa depending na mwena ũrĩa thiĩ tondũ thĩ ya kĩroho ndĩrĩ mĩena ĩtatũ koragwo na mĩena ĩrĩ either nĩ mwena wakwa Ngai kana nĩ mwena wakwa ngoma. Mwena ũrĩa thiĩ wathiĩ mwena wakwa Ngai tiwe wathiĩ kuga wathi kwĩrwo tondũ ĩyo nĩ thĩ ĩngĩ ng'eni waingĩra. Ũngĩthiĩ mwena wa ũrĩa mũũru ona kuo ndũnathiĩ kuga wathi kwĩrwo tondũ kũrĩ arĩa wakora na nĩ ũndũ wa ũguo ũrĩa ũtarahotete gwĩka gũkũ thĩ warĩkia gũkua gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka ũhoro ũcio kinyaga hau thĩ ya mwĩrĩ ndũrĩ maũndũ manene ũngĩhota gwĩka na no nĩ hathiaga hakinya arĩa me muoyo makanjia gwetha ũteithio wa arĩa makuire nĩ mekaga ũguo no ũcio ti wendo na ti mũbango wa Ngai. Kiugo kia Ngai kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Isaia na nĩngwenda tũthome hamwe nawe thĩinĩ wa Isaia kiugo kia Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ 8:17 niĩ ngweterera Jehova ũrĩa ũhithĩte nyũmba ya Jakubu ũthiũ wake ndĩrĩikaraga ndĩmwĩhokete niĩ hamwe na ciana iria Jehova ahete rĩ nĩ ithuĩ marũri na imenyithia thĩinĩ wa Isiraeli kuma kũrĩ Jehova mwene hinya wothe ũrĩa ũtũraga kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni. Andũ mangĩkwĩra ũgatuĩrie kĩrĩra kuma kũrĩ aragũri na ago arĩa mahehanaga na kũng'ung'ura rĩ ũkamoria atĩrĩ githĩ andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩria ũhoro harĩ Ngai wao? Nĩkĩ gĩgũtũma mũtuĩrie ũhoro wa andũ arĩa marĩ muoyo kuma kũrĩ arĩa akuũ? Ndikana waigua ũrĩa ndaigua reke thome kũrĩkĩrĩria mũhari wa 19 ngoiga atĩrĩrĩ andũ mangĩkwĩra ũgatuĩrie kĩrĩra kuma kũrĩ aragũri na ago arĩa mahehanaga na kũng'ung'ura rĩ ũkamoria atĩrĩ
githĩ andũ matiagĩrĩire gũtuĩria ũhoro harĩ Ngai wao? Nĩkĩ gĩgũtũma mũtuĩrie ũhoro wa andũ arĩa marĩ muoyo kuma kũrĩ arĩa akuũ? Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ andũ mahithĩirwo ũthiũ hĩndĩ ya Isaya nĩ Ngai. Ngai akahitha tondũ Ngai itũmi nĩ nyingĩ cia gũtũma Ngai ahithe ũthiũ wake. Aya nĩ amahithĩire ũthiũ wake, ũguo magakorwo nĩ marahoya no ndaramacokeria, nĩ maramũmathia no matiramuona, nĩ maramwenda no nake nĩ ehithĩte. Na rĩu ta hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Saũlũ ũrĩa warĩ wa mbere Israeli nĩ okĩrĩirwo nĩ mbũtũ ya Afilisti, makĩnjia gũthondeka mbara nake, na kwarĩ watho atĩ Israeli ndĩagĩrĩire gũthiĩ mbara-inĩ matarongoretie Ngai, mamenye Ngai aroiga atĩa, mathiĩ kana matige gũthiĩ. Na rĩu rĩrĩa mbara mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ onire nĩ andũ aya nĩ mokire biũ na Ngai ndararia na njĩra ya kiugo gĩa, ndararia na ũhoro wa iroto, ndararia na ũhoro wa ũrimu, ndararia na ũhoro wa anabii, agĩtuĩka tempted, akiuria nĩ hatũngĩruta mũndũ mũkamũragũri. Magĩkĩmwĩra nĩ waingatire andũ acio gũkũ mationekaga, no rĩu harĩ ũmwe ũrĩ handũ hetagwo Idori. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ akĩoya andũ erĩ ũtukũ na akĩruta nguo ya ũthamaki akĩhumba nguo ya ũraiya na magĩthiĩ ũtukũ nginya Idori na makĩrĩkia gũkinya. Marĩkia gũkinya kwĩ mũtumia ũrĩa, magĩkĩra mũtumia ũrĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma thiĩ. Mũtumia akĩmũria, kamũtaiguĩte ũrĩa Saũlũ atwĩkĩte na ũrĩa atũninĩte na nĩ atũkanĩtie mũno kũruta wĩra ũyũ, kaĩ mũrenda kũhatarica maica makwa nĩkĩ? Samueli akĩmwĩra, ndũkaigue wĩna gwĩtigĩra, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũkũhanĩkĩra mũru. Nĩkĩ gĩatũmire eke ũguo? Nĩ tondũ Ngai nĩ amũhithĩte ũthiũ wake, o toguo aya a hĩndĩ ya Isaia Ngai amahithĩte ũthiũ, na arĩkia kũhitha ũthiũ wake mageri kũmwetha matiramuona, morĩrĩri matiramũigua, moimire ona ũndũ ũmwe, nĩ tũthiĩ kũrĩ ago na aragũri arĩa mahehanaga makĩng'ung'uranaga, tũthiĩ tũkamorie haha tũkinyĩte tũgwĩka atĩa. No rĩrĩa Isaya aiguire ũguo akĩmoria atĩrĩ, na githĩ andũ matiagĩrĩire gũtuĩria ũhoro harĩ Ngai wao? Nĩ tondũ o nĩo me muoyo na Ngai nĩwe ũtũũraga tene na tene, ũguo Ngai e muoyo. Akĩũria atĩrĩ, nĩkĩ gũtũma mũthiĩ mũgatuĩrie ũhoro wa andũ arĩa me muoyo kuma kũrĩ andũ arĩa akuũ? Nĩkĩ gĩgũtũma? Nĩ tondũ mũndũ wĩ muoyo ndagĩrĩire gũthiĩ kũmathia ũhoro kuma kũrĩ mũndũ mũkuũ, agĩrĩire kũmathia ũhoro kuma kũrĩ Ngai, no ti kuma kũrĩ andũ akuũ kana mũndũ mũkuũ. Ũkĩheo kĩrĩra gĩa gũthiĩ kũmathia kĩrĩra mbĩrĩra-inĩ, wĩmenyerere tondũ Samueli ũcio ngwaragia ũhoro wake nĩ athire kũmathia kĩrĩra kũrĩ Samueli ndungata ya Ngai ĩrĩa yarĩkĩtie gũkua, ĩgathikwo, ĩgacakaĩrwo na matukũ ma gũcakaya magathira. No rĩrĩa onire Afilisti ũrĩa mamũkĩrĩire na Ngai ndararia, akiuga nĩ njetherwo mũtumia wĩna roho wa ũragũri, agĩtwarwo Idori. Akinya kũu agĩkora mũtumia ũcio akĩmwĩra, ndoka nĩ tondũ nĩ ndĩrenda ũndagũrĩre. Akĩmwĩra, kaĩ ũtaiguĩte ũrĩa nĩ rĩu nĩ ehithanĩtie ekĩrĩte nguo ĩngĩ na ahana mũraiya? Akĩmwĩra, kaĩ mũtaiguĩte ũrĩa Saũlũ atũninĩte tondũ ndarenda tũkona ũragũri? Saũlũ akĩmwĩra, ndũgetigĩre, gũtirĩ ũndũ mũru ũgũkũhanĩkĩra, we njĩtĩra mũndũ ũrĩa ndĩrenda ũnjĩtĩre, nĩ tondũ maroho ma andũ arĩa akuũ ndũngĩmakinyĩra successively hatarĩ na roho wa ũragũri. Waingĩra ũragũri nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ngoma nĩ take the center stage. Ngoma nĩ take the center stage. No wage kũmenya mũno, no njũrie kĩũria njũria atĩrĩrĩ, especially we ũranjũrĩte kĩũria gĩkĩ. Ũngĩthoma ũhoro wa Samueli, wa Saũlũ ũguo waigua ndoiga, ĩkoragwo he Samueli wa mbere 28. Ona ngwĩciria nĩ wega tũthome hamwe nawe nĩ ũndũ wa gũgũcokeria kĩũria kĩu.
na onawe urerorera ugikona kiuria ungeigua no urie no utume kiuria guhitukira gwi text kwi namba ya thimu yo kuona hau kana kuhitukira kwi email na Ngai nĩ egũtũteithia nĩtũgũcokaniria nĩ tondũ kĩrĩra gĩkĩ nĩ kũmathia tũmathagia na Jesu atwĩrire mathia na nĩ ũkuona. Samueli wa mbere 28:15 eroiga atĩrĩ, Samueli akĩũria Saũlũ atĩrĩ, hau nĩ arĩkigwĩtwo, njoke thutha hanini atanetwo, nyajie mũhari wa 10 njuge atĩrĩrĩ, wa kenda njuge atĩrĩrĩ, no mũndũ wanja ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ nĩ ũĩ ũrĩa Saũlũ ekĩte, nĩ aninĩte ago na aragũri kuma bũrũri ũyũ, nĩkĩ gĩtũmĩte wa mbere muoyo wakwa mũtego undehere gĩkuũ gĩakwa. Saũlũ akĩhĩta harĩ we na rĩĩtwa rĩa Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ, ndũkũherithio nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. Ningĩ mũndũ wanja ũcio akĩmũria atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ngũkũrehithĩria? Akiuga, rehe Samueli. Nĩwaigua kũrĩa guothe Saũlũ athiĩte nĩ ũndũ wa ahote gũconnect na roho wa mũndũ ũkuĩte. Roho wa mũndũ ũkuĩte mũndũ ndakonektaga naguo roho ũguo ũngĩthiĩ gwĩciria. Ũngĩona roho wa mũndũ mũkuũ wanjia gũgũcerera, either angĩkorwo tiwe ũcarĩtie kũhĩtũkĩra kũrĩ ago na aragũri na arogi, he mũndũ ũrakwarahũrĩra roho wa mũndũ ũcio ũkuĩte kũhĩtũkĩra kũrĩ ago, aragũri na arogi. Samueli athire kũndũ kũraihu mũno nĩgetha agĩe na mũndũ ũkũmwarahũrĩra, nĩ tondũ roho wa mũndũ mũkuũ nĩgetha warahũke nĩ nginya ũgo na ũragũri na ũrogi ciko into pray. Nacio harĩa ciokĩra hau niho Saitani aingagĩrĩra, ũgakorwo rĩu nĩ umire mwena wa Ngai, rĩu ona ndũrĩ mwena wa andũ, rĩu wĩ mwena wakwa ngoma, nĩcio iragũteithia kwarahũra roho wa mũndũ ũyũ wakuire. Samueli athire kũndũ kũraihu mũno, gatũũra gegwĩtwo Endori, na athire na gĩtũmi kĩmwe, nĩ tondũ nĩaigua thutha wa kũnina ago na aragũri gũkũ na arogi gũkũ Isiraeli, nĩaigua harĩ ũmwe worire agĩthiĩ gatũũra kau. Ũguo nĩwe athiĩ ũtukũ, tondũ andũ maita maingĩ magĩthiĩ kwago, kwa arogi na kwa aragũri na ahũri a mbũgũ maita maingĩ mathiaga ũtukũ. Athire ũtukũ na agĩthiĩ acenjetie nguo, ndathire na nguo ya ũthamaki. Ũguo mũtumia ũcio mũragũri rĩrĩa aiguire kĩrĩa Saũlũ arenda, akĩmũria, nĩkĩ gĩgũtũma wambĩre muoyo wakwa mũtego, undehere gĩkuũ gĩakwa o haha ndĩ? Ko taiguĩte ũrĩa Saũlũ atũnyarirĩte. Saũlũ ndaramenya nĩwe araria nake, mũtumia ũyũ ndaramenya nĩ Saũlũ araria nake. Saũlũ akĩmwĩra, we ndagũrĩra na ũnjĩtĩre mũndũ ũrĩa ngũkwĩra, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũũru ũkũhanĩkĩra. Na mũtumia ũrĩa agĩgĩka iũndũ cia kadabra, akĩamba akĩũria, nũũ ngũrehe? Akĩrwo rehe Samueli. Agĩka kadabra ciake, thutha wa gũciĩka ũcio roho wa Samueli warahũka. Warĩkia kwarahũka, tareke tũigue ũrĩa gwathire. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wanja ũcio onire Samueli, agĩkayũrũrũka na mũgambo mũnene, akĩĩra Saũlũ atĩrĩ, wahenia nĩkĩ? We nĩwe Saũlũ? Mũthamaki nake akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩkĩ ũrona? Mũndũ wanja ũcio akiuga atĩrĩ, ndĩrona roho umĩte na thĩ. Akĩũria atĩrĩ, ahana atĩa? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ mũndũ mũkũrũ ũrambata ehumbĩte nguo ndaya. Hĩndĩ ĩyo Saũlũ akĩmenya atĩ ũcio arĩ Samueli, akĩinamĩrĩra, agĩkoma na nda, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Ndangĩahotire gwĩta roho wa mũndũ mũkuũ gwake nyũmba, tondũ we ndarĩ na ũtungata wa mũhĩrĩga ũcio. Ũguo nĩ nginya angĩacaririe ũrĩa wĩna ũtungata wa mũthemba ũcio, na ũtungata wa mũthemba ũcio ũkoragwo wĩ wakwa Ngai, ũkoragwo wĩ wakwa ngoma, na nowe wambĩte kũmanina. Na rĩu rĩrĩa mũtumia etire roho wa Samueli, roho wa Samueli ũkĩarahũka, na ũkĩarahũka na glory. Tondũ mũtumia ũcio ndonete mũndũ etĩte akarahũke na glory ũguo, nĩ mbũigire. Maandĩko makoiga agĩkayũrũrũka,
akimuria niki gatuma uhenie wigithitiwe Saulu akimuria to niki wona ndona roho wa mundu ukiuma na thi ohana atia agitariria maandiko makoiga nake Saulu akimenya uyu ni Samueli akituria maru agikoma na nda agiturumithia mutwe wake thi kwarahura maroho ma andu aria akuo kuri ugwati munene muno tondu mundu ucio ti uria mwaturaga nake mundu ucio ti mundu ni roho na ti roho wina wiathi ni roho wi rungu wa thirikari ya kuria wathire na giko ni urahota ku access uko wathire kwa ngoma kundu kiria kiuma mwena ucio no gikuo tatiga tuigua ria ndeto ino yokire kurikirira Samueli akiuria Saulu atiriri niki gigutuma uthinie ukandehithia guku Saulu ni a protest akinya Samueli akinya na uhoro wa ku protest oiga ni guthinio arathinie ni tondu andu manarikia gukua nokio tuga mahuruke uhoro mahuruke thayo no Saulu riu ni athie guthumbura mundu uhurukite uhoro mundu ukomete thayo na muthweri atwiraga ukimwamusha na erara chunga sana ni tondu wewe ndiye utarara mwenyewe amuria niki giatuma uthinie niki giratuma uthumbure na nie ni hurukite mundu muku anathumburwo ndokaga na maundu mega thino ya andu aria me muoyo tondu aiko ni muku kindu kiria gikugaithia no gikuo ndaiga agiko ni muku na ni mane kiri muku ni kio thire kumwetha kwago na aragori na arogi kindu kiria agikugaithia no gikuo une Samueli na riria ari muoyo yari ndungata ya Ngai reke tuigue kiria kugaithia mundu ugwitwo Saulu Saulu akiuga atiri ndi munyamariku muno Afilisti ni mararwa na nie na Ngai ni anjehereire akaga kunjokeria uhoro na njira ya nabii kana iroto ni undu ucio ndagwita unjire uria ngwika Samueli akiuga atiriri ugikinjuria niki kuona ati riu Jehova ni akwehereire na agatwika tho yaku Jehova ekite ota uria oigire na kanua gakwa Jehova ni agutunyite uthamaki ume moko-ini maku na akaunengera mundu wa itura riaku niwe Daudi ni undu we ndwathikiire Jehova kana ugikinyiria Amaleki mang'uri make mahiu nikio Jehova agwikite uguo umuthi Jehova eukuneana we hamwe na Israeli kuri Afilisti na rucio we na rucio we na ariu aku mugakorwo muri hamwe nani Jehova ni agacoka aneane mbutu cia ita cia Israeli kuri Afilisti Saulu warahura mundu muku ndumiriri iria kurehera nirio tangiendire kuigua akwira atiriri abakuria niki giatuma uthinie niki giatuma uthumbure kuma kuri kuhuruka gwakwa arikiriri na kumwira atiriri ni tondu we Jehova ni akuregete rucio ndakwira mundu muku kindu kiria gikugaithia no gikuo aikoe maundu mega angiakugaithirie ni muoyo na nikio kuona Jakubu na ketwajie na Ibrahimu arathamire murio ithaka muoyo ithaka nake akuhiriria guku akira Esau thi unjethere kindu ingiria ndie hune njigue wega ngurathime itanakua ni tondu ndakua ndiri undu ungi ngahota gugwika no riu ndi in a position ndehera kindu ndie njigue wega ndahuna ngurathime unfortunately ungi niwe waiguire gwitwo Jakubu niwe wekire uguo na agikirathimo Jakubu riria arathimirwo nake hindi yake yakinya etire ihii ciake agiciira yukai haha ciothe kai ndi murathime na ndimwire maundu maria makamukora itanakua ni tondu wake andu aya othe ni moi
ati mundu anakua wega uria atarekeire uria we muoyo ndangihota kumwikira. Kwina ruhuho ruroka rwa gucokia andu mbirira-ini guthi gu consult andu aria makuire. Mundu mukuo kindu kiria gikugaithia mbere yo thiete kumuthumbura ikara uyu no gikuo ndangikugaithia muoyo wa kugaithia muoyo aiko thogueho akuhiririe tondu ithuothe no tugathie agiriire gugwita kana kamwe baba ni ndirenda undathime nigetha ariki gukua we ni ukamenya nie baba tondu athie tutire thire ni tondu kiria gianjikiire muoyo ni anjikiire no angithie ta kurathimite ugathi kumuthumbura mbirira-ini kindu kiria gikugaithia moro wa ithe witu na mwaro wa ithe witu no gikuo no ari ukuraga physically no ukore maundu maku no ukua marakua ni tondu uria wathire u consult ndari no hoti wa kugaithia kindu kingi. Saulu ndamenyaga uguo. Saulu athire aikiara hura Samueli athiite gwetha maundu mega no ti maundu mega mationekaga mbirira-ini. Mundu wa Ngai maundu mega tiga kuheneka mationekaga mbirira-ini. Asa maundu mega makoragwo na andu aria me muoyo no ti andu aria makuite. Andu aria makuite makoragwo mahetwo window me muoyo muta waigua kaida gaku ni gakuhiriirie rathima mundu ucio urenda kurathima ni tondu wakua nduri undu ungi ungihota gwika. Na gwiciria uyu niguo undu uria watumire Suleiman mundu uria wari mugi muno arikiririe na kuga muruthi mukuo ukiritwo ni kagui ke muoyo unugiko wari njambate we muoyo wari kigukua ukiritwo ni kiguoya kiria ki muoyo takoro ye mundu wahete Saulu kirira mwire we mundu mukure nda guthumburwo tiga guthi kumuthumbura mutikwira na wega no unfortunately ndonire mundu ungi mukania nathi ekorie kire kiugo kia Ngai giatwira Samueli thutha wa kumuthomera amwirie na utono wa thumbura na wagia wagiria huruke ngwenda gukwira u rucio we na ihe ciaku tugakona inyukiri-ini uyu kitu kio athiete gwetha maundu mega kuria matangioneka maundu mega mationeka mbirira-ini mundu wa Ngai murata wakwa kirira kiu hetwo gia gukwira maundu mega mangiuma mbirira-ini gutiri na nikio mundu arikia gukua kindu kia mbere agikue mutumia kana muthuri kana mwana agikuira nyumba turaturite nake but the next thing ni kumurutura tumutware kuri andu aku maikaraga ni tondu tutirenda gwataniro nake nikigira atuma wicirie hindi o tutienda kuhutania nake no riu athikirwo no tuthie tukamuthumbure twamuthumbura rä gutwira maundu mega. Samueli amwirire rucio tomorrow we na ihe ciaku mwakona ni ukiri-ini uyu na nima muthenya uyu ungi ruria kwahanikire ni ati ihe ithatu cia Samueli cigikwira mbara-ini cia Saulu igikwira mbara-ini. Saulu mwenyewe ndoragirwo no itihia ria tihitio ria inene akira uria wamukuagira matharaita ndakuhoya oya ruhiu ruru unjurage kiuga ndingikuraga ambire ruhiu ruu akirukomera kone umuthi to ni mucinga ngiari naguo tungiigire ni rirathie hurire hindi iria mumukuiri matharaita onire munene wake ni eyuraga nake akioya ruhiu akiuraga ikuo icio ndu wa guthumbura mundu mukuo ndutige guthumbura mundu wi ukiri-ini kote kumurumirira na to uguo mutumia mwana wa Jonathan meidi yake kiura nake kigwa akiunekanga maguru tagwo Mephibosheth aturie matuku make mothe ekioje ni ru wa mahitia maguka wao guthie guthumbura mundu ukuite hena ruhuho rurahurutana rwa gutuma andu mbirira-ini gutingiuma maundu mega regana na ruhuho ruu
regana na githomo kiu girathomithania yo utwara andu ati uthie ukoria ngaguka wanyu anga we tiga guthumbura mundu ukomete ni egukwira tugukoma nawe mutheri iga usimsumbue na lala utalala mwenyewe. Turari ohoro wa ni kiuria ndiroririo kiuria kirori atiriri ni wega guthie wetha ngwataniro na mundu muku umuri undu ti wega mathia kirira kwi Ngai niguo Isaya atwira magia kumathia kirira kwi Ngai waku. Mwanake umwe wari na potential nene muno cia kuhuia matura makiria matano thiini wa Mariko 5 mandiko moigaga aikaraga makaburi-ini cemetery-ini mbirira-ini kuu nikuo aikaraga na wira uria munene arutaga ni gwitemenga na kuga mbu oho na minyororo akamituanga reke njukire kuga ringi ndikunoga kuga ati mbirira-ini gutiri undu mwega ungiuma kuo tiga guthikurira mbirira-ini ya baba wanyu anga hari undu atarikitie tiga guthikurira mbirira-ini ya guka wanyu ati hari undu igite agiarahuka the next thing ni we gucoka nawe. Mundu uria mungiteithania nake ni mundu wi muoyo tiga kumathia kirira kuri andu akuo kirira kimathagio kuri aria me muoyo ungiigua mundu urakwira kamathikirire kwi mundu mukuo muru wa ithe witu ndure ndumenye ucio ni agent ya shaitani na ndarakwendera wega mwari wa ithe witu ndure gutakiri undu mwega ungiuma mbirira-ini gutiri maundu mega makoragwo na andu aria me muoyo ona kono makoragwo na maundu moru no andu aria makuite mathikitwo mau matikoragwo na maundu mega ni kuhuruka hurukite wathi kumuthumbura kuhuruka-ini gwake we ndutige kuhana Samueli ndutige kuhana Saulu arathi guthumbura Samueli amuria niki giatuma uthumbure makirikania kiuru kiria mwirire muthenya ungi ni mamari nao na ndathire iki agithie we ihe ciake ithatu mukui wa matharaita make na gitiga mwana mwoju mujuku mwoju tiga guthaka na andu akuo we tiga guthaka na andu akuo tiga guthie mbirira-ini wi haha aturite aririre mbirira-ini gutiri uteithio nire mbirira-ini uteithio wake warehi oke tuthome mandiko mau thiini wa Mariko 5 ni tondu mathina moka andu methaga uteithio nginya kuri utangiuma ni undu wa kwaga umenyo na ningi gwikirwo pressure ni mathina no ni ihoya riakwa ndugwitikiria mathina magutume mbirira-ini haca ndugwitikiria mandiko maroiga atiri Jesu na arutwo ake magikinya murimo uria ungi wa iria magithie bururi wa Agerasi na Jesu arikia kuma gataro-ini agitungwo ni mundu wari na ngoma thuku oimite mbirira-ini mundu ucio aturaga kuu mbirira-ini na gutiri mundu angiahotire kumuoha na kindu ona munyororo ni gukorwo ni ohagwo kaingi na minyororo moko na maguru na akamituanga icunji na akoinanga igera iria ciamuohaga maguru na gutire mundu wari na hinya wa kumuhoreria aturaga akayaga utuku na muthenya kuu mbirira-ini na irima-ini agitemengaga na mahiga riria onire Jesu ari haraya akihanyuka akiguithia thi mbere yake sini mundu waturite mbirira-ini yakwa mbirira-ini gutiri undu mwega ungiuma kuo undu uria mwega nderi gukiwite mwega undu uria hotaga gwika kuu mbirira-ini no gwitemenga na kuga mbu tia uthi gwitemengera mbirira-ini maundu maria mega ethaga mbirira-ini ndamonire mokire na Jesu ndakwite ari muoyo
ndakwira maundu mega marehagwo ni andu mega tiga kwirwo tiga kuheo kiria gia gukwira guka wanyu hari tiga guthie kirira-ini kuthi kumuria cio tiga guthie mbirira-ini kumuria ciuria kiu ni kirira kiu ti kirira kiu ni kirira ni gukurehera thina mathia kirira kuri Ngai waku ucio wi muoyo no ungiona Ngai uragutuma mbirira-ini ucio ti Ngai wa ma ucio ni Ngai bonoko mathia kirira kuri Ngai waku na ko ni uteithio wethe kwi Ngai na kuri aria me muoyo no tu kuri aria makuire ni maninire mileage ciao ni kuhuruka witagwo ukiri-ini wathi kumuthumbura mundu wikireire ndutige gwika mahitia ma Saũlũ we ndutige gwika mahitia ma njamba ĩno yatura mbirira-ini yahenekete hihi he mundu ukoragwo mbirira-ini yo wao ukumuruta mathina-ini mau utire mathina in fact ni ngoma ciongereire agithie ku ndireciria ari na ngoma 2,000 no Jesu akimukora ni kuona onire uyu kiria aretha ndagikiona kuri agicaragia uteithio rethaga ndungioneka mbirira-ini Jesu akiuga he mundu ndona uretha uteithio kundu utangioneka akira arutwo ake nituringe murimo uria ungi wa iria makimukora rionire Jesu uguo akigwithania mbere yake na niguo rugano rwakinyire wa uteithio wake uingire ngoma icio ciaingirire ngurwe 2,000 ndiciria thiete na 2,000 mbirira-ini icio ingĩacirogotire kuu mbirira-ini ni ukurogota maroho maingi wimenyerere ndugetikire mundu kana kindu kana kirira gigutume mbirira-ini kuu no maroho moru ungirogota Saũlũ arogotire mahitukire na andu acio nyumba yake riũa rimwe na wa gatandatu agitigwo kĩonje uyu arogotire undu uria atambulikanite naguo mbirira-ini ni gutuanga mikwa na gutuanga minyororo gwitemenga na kuga mbu urira mbirira ndakwira urira mbirira mundu wa Ngai na ndugathi kumathia kirira kuri andu akuo kirira kimathagio kwi Ngai na kuri aria me muoyo kuri aria me muoyo no ti aria makuite uria moi ni marikirie na magithi kuhuruka kirira gia guthie mbirira-ini tutigana nakio kirira gia guthie guthumbura andu acio mahurukite okiri-ini tutigana nakio tikiega nyumba giki tikiega giki ni gikurehe maundu maingi matari mega na already ni kirehete cio ni mahurukire acio ni wathiri wera njuritie kiuria kiu gwiciria Ngai ni andeithia gucokeria kiuria giaku na towe ona ngeiki ni tondu andu akwa manangikaga ni kwaga umenyo na tondu Ngai aheanaga umenyo wake kuhitukira kiugo giake na kuhitukira kwi ndungata ciake akira Jeremia atiriri njitikiria ndimithome ngirikia akira Jeremia atiriri thiini wa Jeremia 3:15 ekoiga atiriri nigacoka ndimuhe ariithi aria ndithureire na ngoro yakwa aria makamutongoragia mari na ugi na umenyo kirira kiheanagwo ni Ngai na kuhitukira kwi ndungata ciake ndungata iria hetwo ya Ngai ina kirira kiria urabatara itire mbirira-ini ina kirira kiria urabatara thio mukore ndungata iyo Ngai akuhete thio mikore ina kirira kiria urabatara tiga gwitega kuria kuo wina wira muingi muno wa kuruta niki urenda kuhikika gikuo giaku niki urathi gucogotha gikuo Saũlũ acogothire gikuo we acogothaire nginya ihĩ ciake athimwo ni Ngai na witigithoranie nacio mathia kumathia kirira kuri andu akuo ona wamona mere kuu gutiri uhoro ngiuma mwega agikuo no gikuo magayaga no kio mangikugaira
twenda muoyo tuthi kuri aria me muoyo nio mangitugaithia muoyo na Ngai ni eguturathima. Rathimo muthikiriria wakwa na mwiroreri ni ndo wa gukinyukithania nanie. Ungiko hihe kiuria wagia hau hena namba cia thimu, hau hena email, no tutumire kiuria, Ngai ni egututeithia, ni tugugicokia na nigetha tondu wa mundu wa menya undu ndahana mundu utamenyete. Mundu wa menya undu umenyo twiragwo ni hinya, umenyo ni uri hinya uhea mundu uria wamenya. No kurigwo kwi wanangiki. Nitucokie ngatho. Twaucokeria ngatho awa. Twakunenehia muno. Nĩ ngatho nĩ gũtũmenyithia atĩ arĩa me muoyo matirĩ ngwatanĩro na arĩa makuĩte. Gũtirĩ kĩrĩa twagĩrĩire kũmathia kũrĩ andũ acio mahurũkĩte. Nĩ tondũ maũndũ mega marĩa matwĩkire twĩ muoyo no marĩkia gũkua. Ona ithuĩ rĩrĩa tũkarĩkia gũkua arĩa magakorwo muoyo tigakorwo na ũndũ ũngĩ tũngĩmagaithia tiga ũrĩa tũgakorwo tũmagaithĩtie. Nguo nĩ ndahoera andũ aku Ngai matongorie kũrĩa magĩrĩire kũmathia kĩrĩra kũrĩ arĩa me muoyo na ningĩ makĩria gũkĩmathia kũrĩ we tondũ nĩwe ũkoragwo na kĩrĩra kĩrĩa kĩama. Mũndũ wothe ũhĩtithĩtio na irĩra itagĩrĩire, na irĩra icio ndagithia kĩene, ndaciagithia hinya, maroho marĩa maciheaga hinya ndamakũma na ndamangata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndatangatha ndoiga nyũmba ya mũmbi tũtigũcoka mbĩrĩra-inĩ kũu gwitũ, ithuĩ twĩ muoyo nigetha tutwarithie maundu thino turi aria me muoyo nigetha Mwathani na Muhonokia witũ Jesu Kristo atuike wa kugocwo, kunenehio, gutugerio na gutugerio. Amukira ngumo no goci Ngai ikandũ akuma maundu mega tondu ũguo nĩguo wĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrũguo Jesu Kristo twacokia ngatho igũrũ rĩa kwamũkĩra. Amen and amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. No ũrĩa gũkwĩrĩte rĩtwa angĩkorwo nĩ hĩndĩ wa join tagwo Ng'ang'a wa Mũcina, tabarĩra nĩ gũthuthuria kĩrĩra na gĩkĩ tũkũthuthuragia kana he kĩndũ tũngĩthiĩ gwetha kũrĩ andũ acio makuire, na toguo twaigua hatirĩ kĩndũ tũngĩthiĩ gwetha. No wende support program ĩno, hena account number ĩ hau, hena namba ya thimũ ĩ hau. No wende kũria kĩũria kana mawonio mothe kana harĩ ũndũ ũngĩenda gũ-communicate na ithuĩ, hau hena namba cia thimũ na hena email. God bless you. God bless you. God bless you. Shalom.